munyamo wakwa ni oyo no utumenie thiera ngata ngata ni oyo na anyu gutire undu mahotaga acha ciero ri ici no citume gutige no citume kihiko gito kia miaka twandigithire ngiguthira muno wa atere nduri murata wako miaka 5 ndigio tunya munyamo oyo nende tio warugamiriire uhiki ndari omongo my best couple tiega reketera my best mako bye kama tutonana tutongea nitokwaria Johu my husband my wife nikiora ka bedroom ya my best friend kai ne forori ugikora Johu ne forori ugikora we na Johu no jekiagwa na serian nikyo ginya gutwira tutikaingire ugitura tuthie switch tukaria nyama my wife forori ugikora we na mathina maingi Johu no jekiagwa ma Johu Oi, kushikwa nakuo. Johu tabavia wekera nguo na koti utonia jageno yaku jongi. Na wekira mwana ndo ile ko. Wekera nguo na ko. Weikarande na ko. No twariririe please. Twariririe ke? Tabioke twaria we na nguo. Bioke twaria we na nguo. Na sedia na onjike nguo. Johu ndo wenge higa maitho hingure ndigakuone hau. Oke haha we na nguo. No inayo ga. Na serian. My best friend of 5 years. No jeke oguo munyamo wakwa au buroti goko nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere goko nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno gukurami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko iraima ngirigana rimwe ria 50 ta imagine buroti ihutĩtie rami orami ni weno ukaingira mugonda waku kiria kiangenia na migunda eno ya G Square property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha ni tiri mwega ni kundu kungiuma irio kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Square property ni ati kia giki kia 150 urariha deposit ya 50 balance ya 100 ukariha na mieri 3 tucerere office itu haha Sipiri town Mark of Blessing building kurigania na Highfield Hospital tuhurire namba eno haha nigetha we Muthuri kana Mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwe na kia giaku kamurendaga atia 150 nawe icio ndungiaga Kado gudone depression ya uri kafa mugo kana ka ladies mukanywa wine excuse me na toino kende la kemali ati moku gahoro stress munya moni oni na stress ni fio munya moni de doni na stress fio munya ngira wendete munya na twira ati guti mundu mwera munya mwega tawe ini niguo ini ya gwiraga karia ya gwira ya sare no ye ni ro to kwaragia o inywe rere my wife your friends oguo mari rere ni ndi mahoya na basi ya thimu ya dhuri yao ni undu wa haria tukwaragia ni ade tondu kana mwega na komatara ni muno lakini no ni muthuri mugi muno no riri kaba munyandikire namba icio ndimuhe no problem handu hariri mutinde mukimuhe nyandikirai SMS ningumune nitugutumira ini nawe waheo namba ri ndugathie kuhurira mutumia wa niguo ni muthuri tondu ni ndikwenda ici ciero ri ici no citume gutige no citume kihiko gito kia miaka twandigithire ngiguthira muno wa atere nduri murata wako miaka 5 ndigio tunya munyamo oyo nende tio warugamiriire uhiki ndari omongo my best couple tiega my best man munyamo wakwa ni oyo no utumenie thiera ngata ngata ni oyo
na anyu gutiri undu mahotaga acha oyo musame oyo ona ithuire nituri andu na ithu mama twasherezaga wega riu ri tutiri na ana tutingikwera mundu wehorera nä twakena nä reke twambe tå inũke na nä ndagäkena no baby kaundu utoĩ rĩ nĩ atĩ twacamania rĩ stress ithiraga gũthira koguo no ngĩkaigua ndĩ nao rĩ ndũkanamake na inyuĩ mũkamũmenyagĩrĩra biũ nĩ mũrata witũ wa gĩtĩ kĩa mbere twĩna gathĩna nowe twĩraga she's our good friend nĩguo tũkwendete mũno mona nĩ ndĩmwendete mũno rĩu naniĩ rĩ mũhe rũtha nĩgetha nyambe ngamũtonyie mũkawa handũ tũkwamba kũnyua gacai hau no tũmũhe rũtha andũ couples rĩ nĩ mekwenda magatonyania kaingĩ mũkawa somewhere out no ũtonyio mũciĩ nĩ agũtonyanagia kaingĩ rekei tũthiĩ rekete na mabeste makwa bye bye kama tutaonana tutaongea sawa sawa na bado mekundumira aya mutigithikwa wega bye bye nake waiti mundu atinde hatuganĩire gũtuganĩra cia Muthuri no nawe reke nduire ndanamia no nawe reke gĩthuri kĩega no kugothaini atiriri tamba ũnjĩra atiriri ingĩruta namba kwa ya Muthuri ayutathio nduhorere nĩ kũni fix aratithia gĩtwĩra atĩ Muthuri wake na mũnyamu nĩ gũthiĩ tutecirwo nĩ namba ĩyo no tumenye mũnyamu ũyũ nĩ kũni fix ndagĩka tũrĩ na Muthuri nĩkĩo kwendete nĩkĩo you my friend unakina kera ikiri munyamu nake ndarahota kunyita kagurukaga twarithie munyamu tuthie munyamu wĩ thĩinĩ munyamu iko ndani ndani maramenya gũthaka munyamu reke Actually, I think if Endo walks on to that, he can have the shot. Few notes for half time for the coach. Munyamu nĩ waingĩra rĩ ona ndaigua ndamisi munyamu ndirĩga munyamu rĩu ngĩhũrĩra ndaigua ndamisi munyamu na ndĩkĩrũika nyũmba kenjethe mũndũ wa kũhe company kehorire njogu kĩmũndũ kĩu ndakĩonire gĩ sawa makai mũgacokia atĩ Muthuri wakwa aheaga ngaki icio nĩwe ndĩrahũrĩra kanamba nĩko kau line busy na kejo gukararia nao hello horo waku mwega muno horo wa matuko maingĩ nĩ mwega muno kari na seriani nĩ na seriani magu kawadirikana kana nĩ mũgambo wamenya wakĩheire ndakũheire kanamba okay niĩ ndĩ okuona thayũ tũgũkĩhurũkanga ũguo tũkĩroragĩra mechi kahora kahora nĩ kĩmsimu rĩu kĩa kwĩrorera mũbira na kĩkĩ nĩ mũnyamũ ũrona niĩ ndĩrangĩona mũnyamũ mũnyamũ ũratwarithio haha wega mũno TV-inĩ haha ni rĩu rĩ ngwendaga ndika no ũke nyũmba nĩ ngwenda kwaranĩria nawe ũgĩũke ũguo nĩ busy tũkĩonaga mũnyamũ ũyũ nawe nĩ seria nĩ we mwendi mũnyamũ ani rĩu no thũire mũnyamũ arabu rĩu mzai ndarĩ kuo Muthuri wakwa ndarĩ kuo
Imagine na goko Malaysia na goko thi cia nanja. Mieri 3 ngoretwo njikarĩte ũguo itarĩ na mũnyamu. Mieri 3. Utari. Ndire mũnyamu ndirawona ũguo kana kwĩciria kana ona kũigua. Na ndarĩ gũkũ. Malaysia ũcio ona no nyende athi na kũu biũ ikare na kũu tondũ rĩu arakĩndeithia naki. Rĩu tũgwĩka ũguo waiga ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Na nĩ thĩ cia nja. Na nĩ thĩ cia nja. Ũguo we na kũu away. Away from home. Okay, ngwĩkĩria pin njikaraga rĩrĩ. Ngũgũtũmĩra pin wakinya hau handũ etagwo Rundari. Hau nĩ kuona estate itagwo atĩrĩrĩ. Rashid Estate. Hau ũguo rĩu nĩ ũkũingĩra ona in fact ona wakinya hau nĩ ũkũhũra kabel. Ngũhingũrĩre. Yeah. Ndĩkũigua ona nĩ mũnyamũ ũrenda rĩ. Muthuri ekũigua ũguo I'm on my way. Wow, you're coming. No kinyagia andũ maheane mũnyamũ. All right. Na merorere mũnyamũ. Yes. Wow, I'm waiting for you, darling. Okay. Nikaingĩrana. Rĩu ano nĩ ngwĩwĩrĩtwo marash. Nĩ akũkora ndĩ sawa kaũthiũ ndĩ sawa. Wadirachenji ngũikara ũũ. Gakũngũra hana ka drink watchable. Kethi na mbere na kwĩrorera mũbira niĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩboeka ta mũbira we 0-0 na matiraingĩrania. Niguo tuonire. Kiria gũthira ũyũ. Nĩ ta maka 87 minutes na gũtirĩ ũndũ mareka. No gũikia nja. Nikio mũthenya wahũrĩka no. Maniere. My husband ndire ngĩmũhũrĩra thimũ na ndaroya na tũkwarĩtia ngire na rĩu nĩ thaa cigana nĩ thaa 2 irathi na ndarĩ nginya arangĩra. Wonde mũhũrĩire. Ndioi. Alafu rĩ na seria nĩeko. Na twakĩaririe hĩndĩ ya mũnyamũ agagĩũkaga tũgagĩcemanagia tũgakĩruta tu stress. Rĩu mũngĩrĩ haha mũkĩngenia tu stress irathira. Kana mũkwarĩtie. Kemario manene maũndũ marĩ kũrĩ ũũ. Niĩ ndũmenya ũndũ kũhingia kĩrĩko twarĩtio mũthĩ tũcamanie. Na kĩroko ndamũhũrĩra auga nĩ egũka. Kaya gĩthire kũ. Ona nĩ no ndĩrakĩrigwo tawe no rĩu rĩ. Reke ciriu manene. Niki kiuru. Kayonete ũru. Asa ati nĩ ũru no rĩu rĩ. Menya nĩtwakĩagirie we andũ ũrĩa makĩendete kĩmũnyamũ ũyũ ta mũnyamũ nĩ mwega. Nĩtwaugire mũnyamũ nĩ mwega na nĩthire kwĩhangĩra mũnyamũ tondũ rĩu rĩ. Akĩrĩ na mũtheka yarakĩhana kũna nĩ kĩroko tũgũkĩarĩtie wega uga nĩ aroka. Kai mũnyamũ ũthiaga kũhang'wo hĩndĩ ciothe. Haiya kengire. Ningĩ nĩ ahang'e mũndũ nĩ ehangie mũndũ ndagakwĩ na dry spell mũndũ harĩa mũnyamũ kuonekera rĩ. Na ndia kwĩrioka ukamenyaga rĩmwe gũkira ndeto ciaku. Maũndũ mamwe mũndũ nĩ endaga kahingie. Niki maũndũ mothe marĩ. Niki thũkĩtie nĩ hathũkĩtie ta njĩra. Wauga mũnyamũ mũndũ waku na mũnyamũ rĩ. Iki mũndũ wakwa mũnyamũ we nĩ aheaga mũnyamũ wega. No na seria na mũndũ wakwa mararutana. Through the congestion on the customer. Yes. Haya. Ũguo nĩ gũkũ. Nginya nĩ ũingĩrire. Nĩ nyingĩrire. Hello. Nĩ atĩa? Kwega mũno. Hey, welcome. Nĩguo, asante sana. Ngai baba wahagi ndorĩra. Igorĩra kũ? Na igua ndorĩra gũkũ. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ũcio no mwĩre ndahagi kana nĩ wa mũraika. Nĩ mwĩrĩ. Nĩ no gwĩthondeka ĩno nĩ Nairobi. Nĩguo. Nĩ otherwise gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na nĩkĩ twĩna thaa ciahana. Ngwĩciria nĩ kwenda indo imwe. Tũrathi tũkĩgucanagia ũguo kahora. Arabu rĩ ndakũhagi nderũha. No agwatia werũ ndagĩka ĩyo. Okay. Rĩu nĩ ndĩwa no ka game ndĩrona. Haya, ũyũ nĩ mũnyamũ wao nao. Mũnyamũ ũyũ rĩu mũthenya. Ngwĩciria nĩ wa Manchester na Arsenal.
munyamu nĩ mwega we munyamu ri riu wandindika ngũrĩa mbere rĩrĩa aingĩrio ri ni ndaigua munyamu waingĩrio munyamu waigua wĩ thĩinĩ ndaigua ndamiss rĩu atĩrĩ rĩu ri nĩguo ndĩna ma stress handĩika ri no gũka kũndutĩra atĩrĩrĩ nĩ wega ũnjĩre ma to ti wega kũhenania mũthuri guo eko to ndikwenda gĩkuũ gũkũ okay kwaria majogu my husband actually thaa ici nĩ 3 months 3 months yeah athire Malaysia who have been so lonely Malaysia yeah gũkũ kũraga nginya ndege gũkora athuri na gũkora atumia mũndũ athiĩ kũu ndacokaga ona ndĩrahoya Ngai in fact agĩthiaga ũrĩre ta ndege ĩyo yaũrĩire na kũu Malaysia na mũthee waku ngĩona no mũkũrũ we mũkũrũ we nĩ mũkũrũ maũndũ nĩ ma mũnyamũ ta ũyũ rĩu ndangĩhota rĩu nona rĩu mũndũ ta nĩ ronekana we ũngĩneo mũnyamũ nĩguo ũyũ na nĩ harĩa nĩ kũingĩria thĩinĩ rĩu nona rĩu kwanja shoti ta ĩyo nona shoti ta ĩyo rĩu niĩ nyambaga kũharĩria shoti yakwa wega ĩtanaingĩra thĩinĩ maheni ĩtanaingĩra thĩinĩ we nĩ ũrangenia nawe njogu ta wĩrorere mũnyamũ ũcio tarora wĩrorere rĩmwe shoti nĩ yendaga rĩrĩ ĩkaharĩrio nona ta kĩmesi mesi nĩ ambaga gacenga hanini na rĩmwe nĩ yendaga ũkamema memi nona kũmema memi ũguo unamema memi kidogo unatisha mwingine anakojea anasikia anakojea rĩrĩ shoti kwa mũnyamũ we thĩinĩ njogu ũngenagia rĩmwe twagoka atĩ wanũrĩte nduki nĩ ũnginya ũgathimĩra ũgacenga kĩcenga ũguo nginya nĩ ndĩwetereire ũguo ũgoka ũkĩte ũgoka na hĩndĩ ĩyo nawe rĩu nona o hĩndĩ ĩyo ngaigua wahũra mũnyamũka rĩu rĩ reke tũtarĩtie mũno rĩ ke ngũ-serve with a drink na wĩigue wĩ mũciĩ nĩkĩ wĩ nakĩo coffee Dina coffee, there is a juice, hena ka matela, hena black label. I don't know what you use. Tasokera hau waiga ate wina hena matel na hena black label. Leu hau ha black label, you know I'm a black man. Yeah. Usokere ure utukania le ure danywa black label. Na we black man utachoma label. Utachoma label. Yeah. Utachoma label. Sawa, reke ndike atiriri, reke go serve na we igwe we mushie. Etigo. Sawa, ke go serve. Okay. Atiriri toka hanini. Waiga muthuri waku Malaysia. Ni ria mwena omwe. Asha. Atiriri. Goko akire githura igoko mwena uyu ino akire 44. Kiwe njogu mai. Na 45. Tita. Ino nayo ni roisabu. Check roisabu. Check kwa. Asha tutu ni twa kisasa twikiraga. We mundu ni athiginaga. Tuturima tutu ni twa kuingiria riera. Muno ni tulima. Tulimaini. Mimi naona tumashimo. Juu ya kuingiza hewa. Ukiingiza hewa mimi naona kwingine. Aya. Kale. All right. Akanyumba wina gathakai. Hure. Welcome ka drink. Yes. Niko gaka. Cheers. For what? For the new friendship. For the new friendship and for this football match. And for the Munyamu. And for the Munyamu. Cheers again. For the Munyamos. Yeah. Okay, what there? You want a black label because you're a black man. Because I'm a black man. Oh my God, enjoy. Oranduhua wega na hau we. Ndwirega i? Ndierega. Na uroka ujigeire. Ujigeire wega. Gukuigira. Tondu reke ngure kiria githukitie meci. Ona mutumia arakane mai ma kunywa arakurehera ri. Agaikania. Arakuikanirio ro atia. Uguo. No riu. Hakwe ginya magucine maguru. Anyiteirwo wega ri. No uria kwanja uria wainamirira haha uguo ri. Ukainama. Muinamirire wina bata muno.
nä kå rä atumia matoä kå inamirira uguo inamirira ari agicagi na kå kia ngotho rä u må inamirira nä arå må no nä aca nä no nginya rä u gabacä rä ra kakä rä a ngoka ngakå igä ra wega nä to gå kå igä ra atä ngå igä ra rä u atä å guo aca nä ngakå rehereria kwanza kaiga wega nwanyita må igä re mwega nwanyita nä nginya yo kaigua wä chonjo rä u må nyamå nä mwega må nyamå rä nä mwega må nyamå baithä makinyä tia atä rä rä nä peneno atä rä rä kuna magolikipa wengine hawajui kushika ball wirorere huyo hajui kushika ball by the way tare ure akire kwendia kuu imagine kuu ni kwendia tondu riri ka goalkeeper unajua hata mademu wengine ni hivyo tu yani jamaa anapiga kitu hashiki ball anapiga kitu jamaa badala goje awache hiyo ball ingie ndani hashiki ball tarora ne konywa riri ne konywa matawa muno na matawa mangi maranyuo nginya ni rindi stimega ni uru muno riri tondu angire marathi magathecwo manyamu mangi uguo hata kushika ball ni ngumu sana ni ngwire I'm very fertile ni kushika ball tatisha hanini ati god jikarete uguo riu mucio ure ni mubira haria eno yo guka wigirete theini mimi nashikaga ball haraka sana yes lakini kuna kwingine hata sisi wanaume tunatakanga mtu ashike haraka wapi kapena kapena by the way ai unaokoa to ru timu hindi ru nona ta haya ru ta mare teha macambiki no ria metereire tarora metereire uguo munyamu wingire ki thiini munyamu wingire thiini wirorere ruta wirorere tipena wirorere niaseta niacoka thutha ucio niaseta asetete munyamu kireja munyamu weja ani go expect ka munyamu kwa we thiini aca we thiini aca weja tondu riri aca we thiini munyamu ucio we tiga kuga weja we thiini munyamu thiini pio kwanza thiini ndani imeingia ndani munyamu we thiini ni fio thiini niki munyamu ni mubira munyamu we thiini ni wakingira thiini we ndurona ni shoti yo ni aguthawe riu rigwa mundu igwa kosa wega waingira thiini munyamu we thiini ni ndegwa munyamu no ingira thiini bujo gututikumbicana ni na by the way ri shoti yo ri he andu matoe kuhura shoti no riu ni tani ndingirigwo ni kuhura shoti ni he shoti ru ni shoti ungeo shoti uguo uigirwo mubira niguo ni njigirwo wega njage kuhura shoti njega ona tigaki shoti imwe ithatu first half ona mubira wako extra time no ujirie ni urenda tarua matire first half ni ne ba wichio ithatu ingigirwo wega uigirwo tu wega ujigirwo wega ni midfield na mubira hindi yore ni muthathae wega ugekirwo pressure ni kindu kiranyiteka ingigirwo wega striker ndakaigirwo wega akapasirwo ni striker mwenzake uguo akamupasira ukaima midfield ugathie go striker ayo ugakora riu wetereirwo hari ni goalkeeper mucio waingira wega no na andu ria makena irorere ona replay uria maracokera slow motion wirore angalia mwenye slow motion check maneno hai waikira we munoci reke ngwe atiriri njogu no te maundu ta maya we ni ndingire ici akiri shoti cire igira hinya thiini pio icio wanye wenda uhoro wa shoti icio koguo bata ni uigirwo wega ni bata ni njigirwo wega mubira ni striker tojogu ningio kundu arite ku striker oni mubira ni striker rutiga kunjigithio ruto ndi akwira ndiriga maundu maya nawe we mubira uyu reke ngwire no mena kiria githaka tu uniform tu thakai ni mahaririirio bio ni coach wao kuguru kuna kure
kugandire afu igacuru njigagirira haha ndigwa gukienda guikara uguo eni muno ne kuganda muno mundu akiona munyamu ri mundu akiona munyamu aikarite o handu hamwe ri no muhaka agande no akogande o nikio ona kono kutheke hane torani masaji hanini ri ne kuganda eni kwanza hau ugu au the au one hau ne kugoro kugandire fio atisi rondre igwa riri gukiganduka munyamu riu tha ici ne thiri ne bue ne ndiragia bue no ndirakura we ndirakura we kijana mdogo ini mwathani agoco riu ri maundu mangi ni meigaga ta riu no ria ngurire ireiga neigite ona kwanja riu mundu aigeirwo wega ri mundu aigeirwo wega bawe aikagera fiu ndio kuona midfielder aigira striker by the way aigira striker wega ugo ne kuga striker ucio ni arenda bao munyamu ingire na niona striker already ni ikarite echonjo eterire bao ingire drink arago twara ni kega cheers niki ndona tawambia kugea na temperature turathigina ni hatire ndio sawa ndio no munyamu no ri hatuikarite ri munyamu tondu ndona ni urajia guthigina ri gitwiki atiriri bedroom yakwa ni screen nene in your bedroom alafu fan no ne AC cia guku ni rathukite ndira tuthi tu watchere bedroom na theini ri kwina AC ni ndu kwina rugari ka fresh air ki tukiocha gimunyamu if you don't mind no I'm not forcing but if you don't mind actually you are not forcing me but still okay yes to the bedroom. Are you okay with that? Who am I aeroplane? The kilo dege. I know the match is about to go down. Sobi. Just relax. We're going to mushi. Atiri. Mufira ri netoke hure kare gani lazima munyamu ipigwe of course tuende hiyo bedroom lazima tupige munyamu niguri ona penalty matihe ona free kick taida kora na stadium tukionekane au kiona kedi tondu ni karite muno ndari aroka na munyamu ni endete ireko no mikedi ndona agite kuingia ireko Anye ndire ndona kayo muthiko na tukwaritie kiroko ndari gukuria nyothire katiroya Ai imugerie ria keri agia nyona no amaki makadara kioya ati ona kumaka nke wagangangire oguo ta nguku nenda kurekia maudole is there something you know that I do not know tajira niki what is that you know ngiuga oguo tondu riri we murata wakwa akahinda kanene what do you think I know you don't know ndungijira oguo ndukunjariria na thimo njira tondu riri kuria turutanite nawe ni kunene na seria ndaro ya thimu jogu ndaro ya thimu niki kiuwe kai hena 1+1 ndakurire atia ugakira ti maundu mothe twiraga ona ipo mundu ni waku atia ndakwira kamenya gukira cia Moses tisomo nigo ndakwira urenda kunjira hena undu uwe
itoe no gakorwo kirire thiko icio ciothe aresi horera ni ukumenya uguo njuyu toy asa ni ati ucio ngikorwo utoe ukaga kunjira na ndi murata waku njuga we murata wakwa agite kia mbere horera ona mundu netagira munyamu urike tigana na munyamu tamba unjire atiriri aresi is what I'm thinking, what you are thinking, aligning. Tureciria undu umwe. Uguo ndireciria niguo ureciria. Uguo ndireciria niguo ureciria. Kana uguo niguo urenda kunjira. It is what it is. No, na seria ni murata wakwa ona murata ke. No. Jogu cannot do that to me. We, Naserian. Do it, Jira, go to a wake. Do you never maodo? I call to Tiram. I call it was a good day to try your mouth to dear to a name. Already a horror. Wow, Muthuri, wow. My husband of 12 years, my husband. Now. Yeah. My husband atakire metugu weo. Yake ni yake kana seli oguo here. Maheni. Ni gwa hikaira na seli ani. Na seli ani ni gwa murata wakwa. No, thuire munyamu. Munyamu wakwa. Ucio ndamwirire kabathira ngata ni undu wa munyamu ucio. Na njogu ngimwira kaba tutigane. Ingikaigua. Munyamu ya marutanete kuna ndamuheire namba. Who knows? Njogu ni aria kuhoya na ndukahenie. Aivire ndugate no utendete munyamu. Wait, Jogu agikuha munyamu nduire agikuha munyamu uria ndaugire kabathira ngata ni munyamu ucio agikuhoya hoire no gimuhe eni ukimuhe no uthiire munyamu ngumuimanike ukimuhe nawe murata wakwa we ukimuhe ni ndamuheire areci ukahe muthuri wakwa eni muthuri wakwa agakuhe munyamu mutambo koradio uhoro wake ni ndirauga ni munyamu wena ena wi murata wakwa ri ndirauga ni ndirariria mutambo ukimuhe namba eni urauga uhoro waka namba eni na ni akuhurire asa ndona ndire koguo ndari akuhurira ndari no namba mwaheanagira ku tondu hindi yo twatigana ri tumbanirie nake turasamanirie kamakis ndiria twina na serian na arata aitwa na serian na serian ni amuheire hau riu ndioe wina mana serian ndari amuhe ni amuhete ki munyamu we ndo amuheire wamuheire na serian yake muhe munyamu Jogu no aje kia maheanire makiheanire muto makiheana andu namba cia thimu gutire mundu tone makiheana koguo tuge na seria na Jogu ni mahuranagira thimu. Who knows? Na tondu riu na seria ndaroya na Jogu ndaroya no mothe ni muthenya wa munyamu nyireke kwini nguhopu uguo tura imagine tiguo tondu nie ma ngai niega no njurage mundu uguo niguo kuri ngai umagutware tondu reke ngure yareci gutire undu uturaga mutumia ta ko imagine kana kumenya ati munyamu wake munyamu uri omukenagia ati wina mundu ungi ureciria tumia gukunja maroragana niki arata makoragana arata magatia gutuika arata tondu ni akorwo ni uguo na seria ndo kabathira ngatani na seria ni na nehe ndukanjire horere tondu riri no ukorwo uwe na ukaga kunjira uranjira riria guthukire mwatakire ati uri oguku wi kundu guothe ucio wa miaka 12 iyo yothe miaka yothe uyu munyamuto uyu wa ni gukuringana uria mundu araigua tondu riri na seria ni anjerire wake ndukinyaga uyu wakwa urakinya arawendera ki na ni murata wakwa ukikaigua atumia maruite bara
ti kindu kingi ni munyamu uyu ni uria ni ndahoya Ngai uguo tuguthie tukore Ukore na munyamu waku nawe rĩu. Ndwara nawe unjire atiriri twamakora tugwika atia twamakora hamwe Niĩ ndirĩ ho. Ndukiri ho atia niĩ ngugikwa ni pressure niĩ ngukiuraga mundu ni ukwenda thira ngata Asa. Riu tugwika atia we nawe ukai ugitinda na munyamu umwe utinde ha ati munyamu umwe niguo arakuhe pressure. Oh my God, I can't imagine. I just hope this is not true. Niema ndahoya mutiga korwo guo tondu Ngoja kidogo. Terera hanini. Wow. Kai, what a surprise. Hi, how are you? Kai, hello. Mambo. Sana. Hi. What a surprise. Here we are. Wow, karibuni. How are you? Yeah, asante. Unakwenda? Ndio huko. Ehe. Toka usera, toka ukungetia. Ndio kuo. Actually na ne bafu guigagira. Nigetha the meeting. Oh. Yeah, I'm going for a meeting. Yeah, with my directors. Oh. Waje musamani yoko. Westlands. Okay, na tondu ndwithambite ri toto nikaraethi tugieterere wi hari. Actually na ngwendaga atiriri. No muthiage haria switch. Mugithi kanyama. Niguka turie. Kanyama. Urathie musamani na directors. Ereke tuikarete tugweterere. No, you know, Asha, mugika atiriri. Kana ona no muthi haria KFC. Niguka kuriha nginya bills cianyu. Ukireke tuikarete. Uri ugigetha banire. Ugigetha banire. Reke tuikarete tweterere wi hari. Mugika atiriri. Not actually now. Not actually now. Why? Because wow. I'm in a rush. Let's go to a meeting on the other day. Imagine reke ciore hariria ri tugikorwo tuikarete tugweterere. Tugweterere hani. Ona munyamu uragithie na mbere. Ona me hata komisete tutonete munyamu nawe. Oh. Munyamu ore tutionete nawe. Tukomisete muno. Nginya we ni rekera. Tukomisete muno. Hata wewe unagira guka kuona munyamu neki. Ni ndatinda ndi very busy gwika general cleaning. Riu ndaigua ndanoga riu na ni bafu ndakona ingire na nikiro na ngisweat. Riu ri ni ona actually ni committee nguthiaga ihenya. Riu ri honestly ndamwira ndina meeting. Are you real? Are you friends for real? Simkienda alafu tumitile meeting point hii tunigetha to watch munyamu. Kina seria no mode uratoigata. Kai kwenda thina. Kwani urafiki imefika mwisho? Utidile huko tuigatete. Asha, actually ni riri. I'm in a rush. Ni rush yake. Rush yake na seria. Omode ni uratoigata. No, watwira musamanio, watwira tuthie switch, watwira tukaria nyama niki. No guo uria mundu tukanagirwo agacereirwo. Omothe ndukwenda guka kuona munyamu na ithi. Asha, riu tukietereri, tutigithie mwambe mwikagia tene kiria na. Nona ndeka icio ratwariria ni ngithiete na huke hariria kumanie. Sweetheart, kayo kindigire hangite tafadhali niki. Nienyendaga munyambo ndekwatiriria ndi uthakaga ngathaka ni short ukameigua thiini da. Johu! My husband. My wife. Niki uraka bedroom ya my best friend. Kai. Ne bururi ugikora. Johu! Ne bururi ugikora we na Johu no njekiagwa na serian. Niki nginya gutwira tutikaingire. Ugetwira tuthie switch tukaria nyama. My wife. Bururi ugikora we na mathina maingi. Johu. No njekiagwa ma Johu.
Oi, kushikwa nakuo. Njogu tabavia wekere nguo na koti utonia jageno yaku jomi. Na wekira mwana no ile ko. Wekere nguo na ko. Weikarande na ko. No twariririe please. Twariririe ki? Tabioke twaria we na nguo. Bioke twaria we na nguo. Na sedia no njike nguo. Njogu ndo wange hinga maitho hingure ndigakuone hau. Oke haha we na nguo. No inayo ga. Na Serian, my best friend of 5 years. No njike uguo. Munyamo wakwa. Kwirire. Nwe mundu rigwa ngoro uru arisi. Ukimenyaga murata waku niwe uraria na Serian. Twahetaneirie ku. Tucemanagia nawe tukaria wega, utukaria ndeto cia menyamo. Kumbe no njoke na thutha. Na Serian ukanjoka na thutha. Nikio ire namba ya thimu ya na Serian. Nwamuonire akioya namba. Na Serian. Nie twaritie wega muthuri wakwa akuhena umuhe namba ya muthuri waku aguteithia guguthondekera mucie ukiuga unjoke na thutha. Na Serian. Ugo niguo uga unjike. Kaba uratoyo ugithirire hau. Na Serian. Murata wakwa wa miaka 5. Miaka 5 na Serian. Urugamiriire uhiki wakwa. Ngagutua murata wakwa wa gite kia mbere. No unjike uguo. Na Serian. Namba mwaheanire ku. Ukana guku. Unjire namba mwarutanire ku. Tondu riri ndatigireire ona nginya mutoya-ine. Murata wakwa wa gite kia mbere ri mwarutanire ku. Ni nguona atiriri. Tiga kumuhutia uguo uramuhutia we. Undu wa mbere twambe tuhoe rekei tuhoe. Oringi baba ni turahoera ki Njogu. Turahoera ki? Tamba wiki atiriri. O uguo wi guku ndikana kuone gwakwa. Nguo ciaku ni gutuma mundu wa umba kurehere. Ndukana kinye. Ciana icio riganirwo ni ciaku. Riganirwo ni wa Njũĩ. Koguo riganirwo ni gwaku. O uguo urenda kuheana munyamo ri. Heana biũ. Ni ona ndire na bata na nguo. My wife kabatwarie ma. Na ni thikiriria. Please okode tu na tuteane relationship ya miaka mingi ri. Just one away goal. One away goal o imwe tu. Urwanyita ri. Why my best friend? Urwanyita. Why my best friend? Mukunyita ti undu. Why my best friend? Gutire na mundu ungi uronete na kugugithia we. My best friend ri. Why? Why my best friend? My wife kafango goire ma. Oi please. Johera tondu this is just an away match. Na riu ri no haria riri. No ajirire ati anga muthuri wake ri atwaraga nyamu offside. Koguo na ni akwirite horo wa murume. No goka. Offside. No goka ati ko uri we ni horoka kuingiria munyamu we. Na tamaka. Si niwe urinihita. Urinihitia hikitu. Na Serian. Ngoja reke twarie matondu ri. No ikaba twarie. Urinihitia hikitu. Ukanipigia simu ukaniambia nini? Ni munyamu urerorera ati nginya muthuri waku ndari ku. Sasa ona kushikwa naku. Namba mwarutanirie ku. Turashanyitwo niwe wahoire. Mwahoyanire ku mwacamanagia. Acha niwe wahoire tini ndamu. No, niwe wahoire. Ni ndire ndakuhoya. Niwe wahoire tucamanĩtie nawe bypass. Niwe wahoire. Tunie tonwa to. We nawe kira ni waririe muno. Kira. Ni waririe nawe muno nawe ndukungia kwanza in fact ona muranege na mwe gwakwa mugo in fact ona thigari ngioka thaa ici mubati munegenere o kuja we nowe watuganirire twari kwa RC ukiuga ati uria muthuri waku munyamo mwega ukiuga ati uria tamisaga ngoro aingiragia mubira thiini riu ri we nowe kanua kau weke ndikinua giaku giatuma riri giatumorirwo mundu ona inyo mutikandeherere Njogu, no igwa mundu mukoyo uria aranjariria. Niguo ni atwiririe oguo. Ngoja kidogo. Ani ngienda kumenya atiriri kinyamu munyamu ucio uraigirio oguo ri ona ni no nyende nyone uria uraigirio. Tera mundu mukoyo akire. Atire tamba. Aca nawe kire tondu wi gwakwa. Ngoja nyamazeni kidogo. Abata Kenya mbe nyinti atiriri. Oguo hindi ria ndimukoraga gwaku. Ngoja. Oguo riria ndimukoraga gwaku. Mukiaria. Muthia ku discuss uhoro wa athuri anyu na munyamo wa uria makuite. Tithwe ni uyu. Iyo ni metugo miuru muno. Iyo mutumia akwa. Tondu ngikorwo ni ku discussaga uthuri uhoro handu ha mwarie maundu mangikuria bururi ri. Atumia macemania magirwo kumenya uria megukuria bururi, uria meku invest na ciama. Tondu ciama ni nyingi muno. Ngoja, ciama ni nyingi muno mungiingira cia ku invest. No riu ri
no mwacemanie no atumia macemanie andu agima ta inywe serious ri muri ndokorerio munyamu munyamu ni ngoragwo ngerio horo wa mubira menyamu eno marariria nie ndioi augire munyamu wake ni mwega na ndamicaga goal tondu twaragio horo wa mubira ani ngimenya atiriri ndikwihingisha umuhete shot cigana Idatu. Jogu twathi tukwambite na igiri ya gatatu tutanathi half time ri magutha oriri twathi Idatu ukiete atiriri mai wa Idatu nani uheage emwe mevira ya away matches are very sweet no isi ni short siaja naona ko ukichezea awe mechi inakuanga safi na for the first time mechi inakuanga very good Jogu Idatu ni ona ndorikagia rethi ni gucungo kangorota nikio we nakio ni itari wadoro nikio nakio itari no yo tigo guo ni mutumia we ni Jogu ona ni undu uhoro ucio I will tell your husband nigetha gufundithia mitu ndumwire tera ndoreke no ifire thina waku ni utanjigagira wega uri wanjira urenda kuigirwo tondu riria urahe cai uheanagia cai na madharau ugaikania gikombe metha-ini na madharau kama unaniwekeanga vizuri kama umeniwekea vizuri ningekuwa hapa imagine kama angenipigia nikupigie nikwambie your friend ananiomba Jogu ukauga ndikuheaga wega na nie ndamerire uria uheaga nginya nikio maragwetha jaribu kona zote kona free kick at least hata ukinipea kamoja twathi pena to penalty tugerie free kick ndakuhera riko unjiraga atia ni to kuhia ndakuria tuthie bafu unjiraga atia we mutungu muno ni ukugwa bafu ati ukue undige no awe ni urahota Idatu na gwakwa emwe ndohotaga ukauga ndikoigagira atia ni atia ngirenda kuigirwo angikoo nginya bafu ndwihota kioro ndakwire nyitira kioro kiuga ndukuhota ni ukuharwo na kioro Jogu era kimutumia yake kengirire na gitie kunjika go ni ndire mwari tugwika uguo unaona tusacha hebu neza ni ngwire Jogu gwakwa ndukana kinye uriganirwo ni wari ciana uriganirwo ni wari na mutumia gwakwa ndukana kinye ni waigua wikare guku tamakaru gukinya serious gwakwa ndagoke ni ndingenda mundu best friend najua unapenda munyamu yangu na hapana best friend yani tu mara moja tu na unakataa urauga ni mwaka kayo we tamakajohera guohera ki johera tu tondu ni mara moja tu urawanyita kungi Joe ne maigana othiete kau kungi Joe ne maigana we ngirira ngirira we na nikajua tu we ule ohana nikajua hii mechi yako itaniletea shida hii mechi yako sasa ona nishashikwa hatukumaliza mechi no riu gori emwe tondu riu nene rekatiri riu ni kindu ya utuma ure gwakwa nawe tondu riri Joe ne maigana agikauga ni athie kwi best friend ri ni igana arite na kuja ni menya aheanite munyamu uyu maita maigana na wera kumuigira wega niki uyu mundu mutungo na ndia kimakate ni uramuhe Idatu ona tiga mwago thago tuguthia kana gori muhete group iro icio andu acha de kumuigira wega kumutheire ukamukimona mbagu cia marenge Idatu aheire ndire muiritu ndari ahutia ona igere ndari ahe kuma ndagia kana kambere ndire ndacamania na igere no just look at me and yourself gwakwa ndugoke uriganirwo ni wari na ciana ni wari na mutumia na family wikare guku kiheanaga munyamu ucio nie ndigũgũbatara ringi wathũkĩria muciĩ nĩ ũndũ wa munyamu nie tiri ndagũthũkĩria muciĩ wathũkie muciĩ wakwa nĩ ũndũ wa munyamu nie mũndũ ũrahe arata kwa munyamu ndirĩ na bata nake tamakaguswa tafadhali no rĩu sera ona we sure ũrenda gũtiga Jogu tu nĩ ũndũ wa shua nĩ ũndũ wa munyamu rita rĩmwe tu ngũthiaga atĩ ona munyamu mũndũ angĩhĩtia rĩmwe rĩ aheagwo yellow card nĩũnona wahe yellow card abo mo yellow card nĩgetha rĩu ya mbere ni ona uyu uri egũbatara red card gũtirĩ yellow card ndĩramũhe mundu nĩ ohagira mundu basi tamuri wega wona undige rĩu reke ngwire wona undige my sister reke ngwire
Asa. Reke gwire. Urera ni atumigana. Ha atire mucio ngithondekeka ahete best friend yakwa munyamu. Urera ni atumigana mareririe gukona munyamu nyumba. No makagama. Ikatiriri muhikie. Endronete ni wega mukorwo nake. Yani ndungimuoera mana ni gukai. Asa. Ni gukimenya kai. Jogu ndungijiko. Ni gumo oe guthaka mubira wega ma. Ugacoka unywa mute. Ndikwenda. Agikone uguo. Agikone uguo wecue maiwa. Thie nako uniona gwakwa ndukana kinyo na ndukana njurie ciana. Ni sawa. Ciana twina cio. Ni sawa, reke tukihikani tondu ari njogu okatu. Mechi inaendelea. Inaendelea mechi. Tugiconoka igwe ngoma niko murathi nake. Takira iratu tuthie. Ikira iratu tuthie. Atiriri reke thie. Ikira iratu tuthie. Reke thie. Nimekataa away match. From now hakuna away. Nimekataa away. Reke ni maintain mutumia uria tuikaranitie nake miaka mingi. Njogu no menya ngine tutiguthiete second half. Hapana, huyu ni goat wife tafadhali. Wacha ni maintain. Acha tutiguthiete second half njogu. Gutikuhoteka. Kai reke tu haya basi ga second half no tutiguthiete uyoka. Asa. Alafu muthi. Asa away match boycotted. Niko guruka we maguruki we. Njogu basi gikiatiriri basi heka extra time ona konika ndeka icio ithatu. Extra time. Ndagika ithatu. Icio na nicio njuru makiria. Wakira iratu tuthie na tugiconoka. Uratoyo wanyu we nawe ndiko wenda na ndikana muigwe atanga mukite gwakwa ngamunyamu. Muikara nako una mathina. Ndamwiro angiko friendship ni yakuya athurie ne atumia. Husband snatchers. Mutikana njaririe. Mutikana njaririe. Kuheana munyamu. Mutikana njaririe. Mutikana njaririe. Niguo ndamwira. Yumari. Nawe. Aona ndugithie. No munyamu ucio onire nawe. Nduthi. Thie nawe andienda mundu. Yumari. Yani munyamu niguo uratuma njikwo them ati tondu muthuri wakwa ndari ku ndonekaga ndaheaga time. Munyamu we ni uratuma njikanio matharau guku gwakwa ma. Ngai mano ona no hoe riu Ngai ahe mundu ona utari mbia ona utari kiona kaba twethe no akahe time yake tondu ni ndingitikira guthinika muthuri ni athire Malaysia ng'ondika ni gukua kwire ndokaga ukinya ngajia gwetha thurie ni ha ni undu wa munyamu kwaria ma. Ngai na record tu no he mundu kimwega tu ni undu wa time tu. Asa weje tondu riri. Asa weje we. We thiini munyamu tarora. We thiini. We thiini ucio munyamu thiini. Akire ngombodaga na kirigia meka. Sweetie, oko kedigate hangite na no amenya shoti die ndagutigwo hangite. Mubira nyendaga shoti kaijira. Jogu. Nisikuwa na mtarajia. Abadhie wekera nguo na kou. Abadhie na seria no ujekia nguo. Kushikwa na. Jogu no. Kushikwa na. My name is Patrick Kariuki, Director Baraka Plots, and right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby.
The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots.